tomorrow again is cancelled. Nito wa higero tukigana thina ni kwambiriria goke packet the bags. Haya. Hey. You're enjoying your cup of cup life. Hey. Nika fruit juice. Trajua gako. After that first May. Tumugoda kama kawaida. It is on Monday. Monday. You see your friend Kahari is there. You see your friend is here with us. How are you? How are you doing? Me, I'm fine. Very fine. Yes. How have you been? Tugeithie taturai mwena uriku. Tusalimie utuambie wewe uko wapi na utwire wi mwena uriku wa bũrũri witũ wa Kenya na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Na maitho manene. Kuiganira he Kristo na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Riu turehera ndagĩtarĩ Inyathio nake no aroka. So you can see the old mzee is there. Newe osio mambo. Sasa uko wapi? Tuambie uko wapi tusalimie. Ture mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya. Tata na Guka wa mũrũgeithika itu hamwe mũno ngugi. Thank you. Guka wanyu nĩ wĩra wĩ harĩa thutha. Saseni. Poa sana Cheryl. One Gukoka. Tuigire mũgũnda. Eri. Tugithii harĩa he Kenya mukire kirumanagirira na riri. Tatugeithie. Wageithie magithie. Ni ndamugeithia. Njitagwo Dr Inyathio kibe. Na mwanake uyu na muiritu uyu ri. Ni ta ciana ciakwa. Na ni moka rimwe kuhoya kirira. Na ni ngenaga muno rira twi nao mugunda. Na ta riu ndirenda tuthie nao haria ai batue nyeni. Abe tuthie tuone sunflower. Hetukai. Twathie kuona sunflower. No rirumanagirira na riua ni kwetagwo sunflower. Ino ni sunflower ino. Ucio ni muti wa sunflower. Naguo uyu sunflower ni we mwiroreri. Ino nayo ri. Ni terere. Ni terere uyu. Ni terere. Ino ni Chinese vegetable. Chinese vegetables niyo ni etagwo Chinese. Ino. Ina ni njaga muno. Ino waiga niwe yongagirira madacu uno. Yongagirira madacu. Mwiroreri wakwa no wethe nyeni ino ugietha nyeni ino nyeni iyo ndirakuonia hau uguo. Niyo etagwo Chinese vegetables. Iyo niyo yongagirira madacu muno. Ni tumaga maundu magirire biu. Na riu niyo iratuo ni Karo your health coach. Akarie ngima. Na ni ukuona riu hau aratuira ri ni undu ni turi miatu ya njukiri ni tuhandaga nyamu igwitwo sunflower no ngienda kuongerera madacu no tenderwo atumia unywe sunflower ici ri irumanagirira na riua riaratha igatinda yumanite na riua nacio njuki ciakwa ri itindaga ikihunga irua njuki irua niki kuhunga njuki muhunga irua ni riri ni kuoya pollen niguo uki koguo njuki yukaga igatamba haria ihua riothe ricanukite ona maria mangi macanukite kuria iguru wona ria canuka ri njuki ni ukaga ho igakua uki uyu ri niguo ricoka thie kuria gugwitwo mwatu-ini na nikio riria tugukinywa gacai ri tugekira. Ino ni sunflower onayo ni ciarite no ndiriracanuka. Ino ni muti wa sunflower na ni ukuona niho Karo ari. Karo aratua riu terere ri uria munene ri niguo ucio na ni mwega muno. Ici nicio twitaga green leafy vegetables. Ati ni wega mundu agikorwo ni ekwenda kuhanda kugia kana no nginya akariaga green leafy vegetables. Mundu enda kugia kana uyu ena ici toka na nyeni icio tucio ni nyeni iriku ici ni iriku ici ni Chinese vegetables. Chinese cabbage ni cio icio na
urigithia mwaki hanini go steam na nĩ gwĩkĩra mũndũ ũrugarĩ mũingĩ mũno harĩ chemical imwe no cinyongere rugari ni weta we na nĩguo wĩ mwanake rĩ ndũrĩa cinjega ĩyo rĩ ĩyo ĩtagwo lady finger aca ĩno nĩ okra lady finger ukahaha ũguo nĩgetha nguonie ũyũ nĩ araciara haha ũyũ haha ciarĩte aya wacha nimuone lady finger ni ũyũ ucio nĩwe lady finger ndamuona ĩno nĩ mixed vegetable vegetable garden gaka niko lady finger nĩkĩ karetwo ka lady finger lady finger rĩ nĩ yaki ĩno nĩyo njega mũno na atumia no da fertility ya mutumia ĩno nĩyo lady finger na ũngĩmenya kumithondeka wega na kuria twenyu ni slice agwo lady finger atoiga niki ikaga vagina lady finger ni andu aingi mamitaga okra andu aingi a thweri na aria moi bata wayo na hindi ni mamihuthagira muno to ni teithagia vaginal discharge ya mutumia so ni ndimithondekaga either smooth na ni tenderaga muno ukimithondeka ni tenderaga kana no umithondeke vegetable uguthii kumithondeka itaka vegetable uguo kiuria ni ati thikawe urenda gutendera mutumia utendete gutendera riri ndiwe kana ni okra na ndugathi gucaria ona ungithii thoko okoro ndungihota gutweta guku kwa ndagitari ndugathi gucaria kiria kiraihu kana kiumu kana kiairu gucaragia twana tutu twa green next week tugiuka ni tugeka program igie uhoro wigie nyeni ici ciothe twina cio guku nigetha gutigira ati mundu ratura ni arakorwo agicimenya eka undu ngwenda kuongerera haha kanyeni ici riria muiguaga ati mutumia ni arerwa ri green leafy vegetables ri nicio ci kindu gitagwo riri hari gatawa kaheanagwo getagwo ivas na he gatawa kaheanagwo getagwo folic acid ino folic acid natural folic acid natural na riu ungiria ici ona thakame ni eka atia ni ongerereka no rugari wa itumbi riu ni rikuma ri itumbi rina hinya na hari kindu kingi kirwaraga twana haha rwototia ri rukarega kuma wega na nyunju riri hakaga kwagira haria twitaga neurotube defect mwana akarega kugia na spinal cord njega riu haha hena methyl dawa ino iyo riu itagwo methyl folate iria natural iria itari ya kugirwo matuka-ini ikoragwo na nyeni ici cia green leafy vegetables koguo ngienda kuongerera thakame ndirabatara thego ona mundu wothe wina low HB na mundu wothe wina problem ya na mundu wothe urongithia na mundu wothe urapurana wathire surgery no nginya arie green leafy vegetables na ciekuo ona hakunja nawe ungikihanda ona makunia-ini na ni njega ona kunyua rucini as a smoothie igatherukio ikahurwo na blender ukanyua smoothie riu nyamu iria mwitaga omega tiga no thamaki haho guthi kuongerera ga size gaceke kanini turi matuma miciko ria kanyama ka nguku bas riu kanyama ka nguku kwanja ya kienyeji ugicoka kare na savasi ya brown riu ndimwakiona uko anake hari kindu kingi kwenda ku mention tondu ndakiona ritagwo ihuti riri ririko ihuti ri haha ri ni kuonania guku kwi marenge maingi muno marenge mahuti ma marenge ri ona mo ni very rich na ni makimaga irio na irenge rio rienyewe ri rimwe no ciciaru ri mbegu cia marenge ri arume aria marenda manda curi riri nirio ihuti ria irenge na ni maingi marenge na marenge ri ni mekuongerera zinc ni mekuongerera potassium ni mekuongerera sodium ni mekuongerera phosphorus ni mekuongerera nyamu icio tugwitaga folic acid na gutiri mundurume uthondekaga hinya wa undurume atena
folic acid na nä o rä u ä mboga-inä ici na nä må kuona ona ibabaä rä rä o haha nä å kuona å rä a wä na nyeni thaka thaka nyonie mwä roreri nyeni å rä a wä na citora tå tå thaka tå tå nyeni må wendo na cia kå gå ra nä mokaga makagå ra magatwara thoko må ndå wenda mboco iria ciätagwo kawairimå mboco ä rä a ĩtagwo kawairimå rĩ nä we no nä ciarä te må no nä we no kawairimå mboco ya kawairimå nä yo ä protein ä rä a best ä no nä mboco ya kawairimå no å mä rä e mboco cia itanoma no å rä e gä toero no å rä e na ngima mboco ya kawairimå nä njega må no na as a source of må ndå agä å ka no må thomithie å hå rä igie kå handa nyeni ici ciothe nä getha at least akorwo ena vegetables iria cirabatarĩkana niä nä kä o rä rä nä kä o nyendete andå na nä kä o nyendete rä rä ikara na andå mekwenda kå menya na nä kä o Ngai andeithagia nä å ndå wa rä rä tondå naniä rä ndirä kä nyiria harä nyamå tå tindaga tå gä ta brokoli ä no nä varayate ĩngĩ ya brokoli nä varayate ya brokoli no å mä rä e mahuti no å mä rä e pods no å mä rä e mahũa na brokoli rĩ nä o kä ndå kä rä a kä ngä namba 2 kuma kwä avocado nä brokoli na materere maya nä mo materere maya na nä maingä na nä very generous marika gå kå ra makå raga rä u koguo må gå nda wendaga gå korwo wä mixed farming warora mwena å rä å gakora nä avocado warora mwena å yå gakora nä ndimå warora mwena å yå å ngä å gakora nä kä ndå gä gwä two materere managu å gakora vegetables ũgakora spinach ũgakora mboco igakũranĩra haya mwĩroreri ngwĩciria nĩ ũrakorwo ũkĩona ũrĩa tũratwarithio gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo wĩ gũkũ na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno for the love ĩrĩa ũkoragwo ũgĩtwendete nayo na tũkwĩraga tũkũharagĩria maũndũ maya mothe nĩgetha gũtiga nĩ twagũthomithia na njĩra ya mwanya ndagera haha deliberately nĩgetha rĩrĩ andũ mamenye atĩrĩrĩ mboga ĩno rĩ nĩ ĩkũranagĩra na ona tũgĩkaga rĩrĩ ona tũgĩkaga ĩyo ya kwenda kũrĩa na kũnyua na gũkena rĩ na kũgĩa vitamini cia kũgĩa twana rĩ no twendaga rĩrĩ mũgũnda witũ rĩ tũtige gũtuĩka boring rĩu koguo rĩ nĩ tũrĩ hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ tũthiaga tũgathondeka ga-site ga kũhurũka na ga-site ga kuotera riũa na mwena ũrĩa ũngĩ rĩ tũgota kĩruru koguo nĩ tũrĩ tũ-site various sites tũrora wĩna terere mũingĩ haha ũyũ wothe terere gũkũ rĩ no mĩrũ ĩngĩnina tondũ ndimenyaga nĩkĩ kĩeragwo atĩ ũcio wothe mwĩroreri ũrarora plantation ĩyo yothe nginya bush ĩyo nginya ũroku ũcio nĩ terere mũtheri na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũgũkora kũu thĩinĩ nĩ biribiri hoho nĩ ũgũkora kĩndũ gĩgwĩtwo brokoli nĩ ũgũkora kĩndũ gĩgwĩtwo mboco occasionally nĩ ũgũkora mũtĩ wa gũkũra ta mwarubaini ona gũtuĩka tũgĩthondekanaga na ndawa western medicine nĩ twĩtĩkĩtie atĩ ũrĩmi nĩguo ndawa ĩrĩa namba ĩmwe. Okay, thank you daktari, nĩ twakena mũno. Ndakena ona niĩ. Mũndũ angĩenda gũkuona agĩkuona atĩa? Rĩu niĩ ngoragwo gũkũ tũrĩrĩ nĩ Thĩka na Thĩka rĩ handũ hetagwo Coffee Plaza nĩ hĩngĩcanagia rĩmwe ngetana Coffee Plaza tondũ watwĩte kũrĩa Nairobi. Kũrĩa Nairobi na ndiĩ ndahinga obici ĩyo no nĩ project ndĩ nayo gũkũ tũrĩ ndĩrageria gũthondeka handũ harĩa andũ marĩũkaga gũthondekerwo permanently handũ rĩu tũtarakombora na rĩu koguo rĩ twĩna kamwako kanini tũrageria na mũtũhoere twake handũ andũ nĩgetha tuongerere rĩrĩ hinya wa mwĩrĩ na tuongerere gũciarana. Namba yaku ya thimũ 0722 534444 0722 534444
double four ni ndamuona inyuothe ona kahunga wa miri ni ndamuona inyuothe na joy thu araiga Iraq the place so beautiful, farming is good ni tukenaga muno Karain maine ga vitamin ciothe ciku uguo na mwe welcome mundu angienda guka githomo kana mundu angienda guka kunjuria ciuria you are welcome. I'm available and I do this out of my big heart. Thank you muno. Thank you so much, asante sana, God bless you.